kimera giki oyo niwe muhiki wa thiko ici na riu ni ahurwo na ni ahurwo thitima Endema oyo arari akuria ni oya live oka thitima oka thitima ah Mr. Wonderful. Wabikelele thitima. Thank you. Amen. We love you so much. Thitima ne tukwendete muno. Thank you. Na mutumio oyo kimera giki no nginya twetekira ni kimera giake. Ikana tiguo? Yeah. Ikana tiguo? Na speaker. Okay, go hoera Magego. Speaker. Speaker. Speaker ndagũthaitha na ngai mutumia urenda kindu kingi arendo Magego o Magego tu ema ndimuhoere Magego ndimuhoere Magego haria nyukwenda Magego we nigetha uyo are atwe nigetha hota gwika atia kugosha ngai mutima na gucima arendo Magego nigetha hotage kugosha mwathani oh yes ona tikuria tondu ona atari na munoye kaga atia no ariaga no arenda Magego nigetha akahotaga kugosha yes ugo munari gwo thitima Endemada ugo tiguo endaga kuga ni Magego hatari korwo Magego meho ni angira umukania wega ni uranyita kogwo speaker nagete yokinene ithwita ini to ni uyu ni tukwendete twaguthaitha tu twikirithiria mutumio uyu Magego tu ni wetekira baba tamakane yetekira ah uwe ni wagia Magego na Magego maku wekerithio ni speaker JB Muturi na ni wakwao yogeithie mwashimu hari aya yogeithie mwa hari hari arugamo hau Endemada ni ndona wiro yogeithie uthiete wega he kaboni mu ndumutike mu rero hi agiuka acuthereria hari no ona 10 tieria ini 10 tieria ri ehe riwa ya ri ehe aya aya megucotwo ukaguonie muhiki uyu ri niwe ugucotwo ucotwo ni kuga ni kurorwo financially wacotwo financially ni speaker nawe make sure tondu munya thitima no atuike excited ni besa iria ngiheo cia Magego acoke kiri nyaga ringi na acoke atari na Magego we turenda wacotwo haria nawe utigirire Magego ni wekira mutumia uyu Magego mega tamonie wega wona Pero gaida ni na ihenya na gaideka. Thitima duke. Waru eno rutigaya na thitima. Na waru eno nubathie kumenya wakura. Uka waru eno. Waru eno we miaka ege 50 roka uka hano. Na saizi no iyo. Saizi no iyo. Abari ucoke haria. Kai. Baraka dental. Baraka smiles. Baraka smiles. Aya ari. Aya ni makwirutire. Ate thitima we Magego maku mothe ugwikirwo ni aya niguo taigwa riu taigwa uri utongire no riu ndu wakeri riu speaker kiria kwendaga gukunengera kia Magego no aguka gukunengerwo nigetha ugicoka kiri nyaga ucoke wi sawa kana ni atia niguo thank you so much eh na gweda ko ge ne moisho waruto ne more ne muonete thiko ici na Magego eh ni no ithe tumwikirite kogwo wow. Tukuruta wira mwega na gacari karoaka kogwo cio ni undu twikaga undu wa keri ni undu